Thutha wa kuiyukia uhotani githurano-ini kia mwaka wa 2013 ndugu gatagati ka President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto ndigiahithikire. Naona thutha wa gutoria makumbi kurumirira githurano kia njokero kia mwaka wa 2017 ndugu yao yari o mataki ambiriria-ini. No thutha wa President Kenyatta kugeithania na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga niguo kuororohia urugari wa kiuteti uria wagumeire bururi hindi iyo ndugu yao nirio yambirie kwenyenyeka. Mutiathuraga nigetha njikarire giti, mwathuraga nigetha ndimugitire. Haiya ikara ni atia no gadake hetiria ima ya Ngai. President Kenyatta augite ikinya riri ni riararakire munini wake uria ningi wonekanire kwaga gushaira muingi gaheha igia tuthukire. Rero agatika ngumu wewe serikali tuko na serikali ka ngumu. No ndege ikare nie gutire gwaingira gwakwa na aria marandara gutire ukaingira kwao. No aria mathurire ri nao maragiturwo no. Mutongoria wa bururi no akanite ati ndakuruhanirie munini wake mbere ya kunanira njungwa na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akihinyiriria ni amukuruhanirie ikinya gwa ikinya. Ndathie na tugeikara thi na tukiaria ri na tugecira ri na tugecira ono ria tuikarite nake ha no ndiramwira ria turacira na muthuri uyu na gitumi ndiramuhitha nigetha akiuga ni gwikuga ndirekunga nie ndirekunga ndiramwira muthenya barigiti niona muthenya uria ndathire Harambe House mundu wa mwisho kwaraniria nake ni uria tuikaranagia nake ngimwira ndathie na ni tukugeithania na muthuri uyu. President Kenyatta no uburite ni maige aunagira kanua ithigite na iniria mbere ria wathani miario yake ikionekana gwikirira nganja utana wa munini wake makanitha-ini na ho gukirira atongoria a ndini ni kwamukira muhothi matowe kihumo kiaguo. Ithuothe gutire mundu utendete Ngai wake, ithuothe gutire mundu utendete thayu yeni na mundu ahothaga kiria hotha kuringana na kiria Ngai amuhete na ne tuhothaga no ndugoke haha tondu no wahororwo mbeca cia uici oke utuhenie. Utongoria wa kiama kia Jubilee wina matanya ndumiriri ya President Kenyatta mucemani-ini wa Sagana ni gucokia na mucii arumiriri ya kiama giki aria magikorwo matahitwo ni ngwataniro ingi mbere ya githurano twerekeire. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege.